Ao tore ndakorwo gutariria ni ati wini wa urimi ni gukoragwo na andu ngurani ngurani na nito twetaga agronomist na nio mateithagiriria muno hindi ya gwakinya ni murimi ni akorwo agikwama na haha twina umwe wa aria makoretwo agiteithia arimi gwakinya ni uhoro wigie kurima na kimerera hihi wa mbere ni ngeithi na njoke menye witagwo atia na uruta wira uriku. Thengiũ muno hamarĩtwo njĩtagwo Kĩboi wa Kuria. Ndutaga na Agriflora nĩ mwene kambuni ya Agriflora Organic Solutions. Tũthondeka bataraitha ya kĩmerera tondũ ĩno ĩngĩ ĩkoretwo ĩgĩthũkia tĩri ĩgathũkia nginya mĩĩrĩ itũ ĩgathũkia nginya ng'ombe ũngĩtuĩra warĩkia kũhanda ũgethe kĩrĩa ũkũhe ng'ombe bado no thumu harĩ ithuĩ tondũ ng'ombe ĩyo harĩ ũcoke ũmĩthĩnje ũrĩe kana kĩrĩa ũgũtũmĩra harĩ ng'ombe ĩyo rĩ bado no mathara harĩ mwĩrĩ witũ. Rĩu tũnyitanĩte na thirikari na institutions serious iria ikoragwo cigĩthomithia ũrĩmi kana ũrĩmi na ũhoro wa health na ona research twĩkaga university-inĩ marĩa me Kenya nĩguo tũgakiuma na kĩndũ kĩrĩa twĩnakĩo nĩguo ũmũthĩ nĩ ndakora ũgĩthomithia arĩmi na hihi no ũtwĩre hihi thĩinĩ wa tarĩu gĩthomo kĩrĩa ũgũthomithagia hihi nĩkĩ ũkũgeragia gũkorwo ũkĩmatarĩria tondũ nĩ ndĩrona nĩ group nene na hihi nĩkĩ mũthiũrũrũkaga mũkĩra arĩmi. Kawaida tũngĩendia product itũ rĩ twendaga gũbuatĩra mũrĩmi kũmenya ũrĩa areka tondũ twendaga mũno ciũria tondũ ciũria nĩcio citũmaga tũ improve na nginya na product itũ. Koguo rĩu tũcamanirie gũkũ tũthiĩte ona ithuĩ kwetha kana he kaũndũ tũngĩteithia kana hena kaũndũ gacenjetie no research tũreka tondũ nĩ njũĩ ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ bataraitha ya kĩmerera ta tũtarĩrie hihi ngũrani ya bataraitha ya kĩmerera na bataraitha ici ingĩ ndũrũ ĩkoragwo ĩkĩ. Tũgũciĩta synthetic fertilizers nĩcio chemical na nĩ chemical na kũigua nĩ chemical nĩ kĩndũ gĩthondekeirwo lab nĩ kĩndũ kĩhana cukari ũrerwo ndũkarĩe cukari tũmĩra ũkĩ ndũkarĩe tũmĩra matunda handũ ha ũguo. Rĩu kĩrwo maũndũ macio rĩ twerwo tũcoke back to nature tondũ mwĩrĩ witũ kũrĩ forces cingĩtũma either shut down kana overwork mwĩrĩ waku tondũ nĩ ũrageria kweheria indo imwe na gwĩkĩra imwe. Rĩu harĩ bataraitha itũ rĩ it's 100% organic tondũ ina 17 active elements gũcitwo chemicals tondũ harĩ marĩtwo tũcitaga chemicals not chemical laboratory chemicals. Tondũ rĩu ciĩna mahĩndĩ makoroca ma matumbĩ na molasses na iria ina mathugumo ma thungura ina mitol takataka yothe ya thoko na ina ratio kũringana na kiwango gĩa tĩri ũrĩa gĩbatiĩ gũkorwo kĩhana. Rĩu tumĩkĩrĩte ũguo twĩna laboratory ni computerized twĩna scientists arĩa twĩnao na research tũgĩkaga na ma university na twambaga gwĩka kĩndũ mbere tũtarĩ tũrenderia arĩmi. Hihi ta tũtarĩrie nĩkĩ mwambaga gwĩka tondũ nĩ njũĩ ũhoro wĩgiĩ ndingĩũka tarĩu okorwo nĩ ta gũkũ kwa Mĩrico njuge nĩkuo ndĩrenda gũka kũhanda matunda ma makĩnĩrwo na ũrĩa makĩrĩ mathaka tũtingiuga atĩ egũka njĩrĩria gũkorwo nĩ aita na hihi to gũkorwo agĩũka gũita bataraitha yake rĩ ndarambĩte gũkorwo ĩthimĩirwo tĩri tũthimaga na twĩna laboratory itũ nĩ computerized nĩ ũretĩra ndagĩka cigana ũna nĩ kĩndũ half an hour umena results ukumana kila kitu urenda urabatara gwika no initially rĩ kĩrĩa tũgũkũnengera gĩ bataraitha itũ gũtirĩ kĩndũ kĩnene tũgũcenjia tondũ kaingĩ ũkoraga no handa na DAP ngano ũcoke ũtobreza ngana macie na ndũ ĩcoke gĩ reflust kana copper whatever ukĩra ũhure copper already itũ ina copper ina aluminium ina boron molybdenum ina icio ndĩrakwĩra active elements ina already. Koguo kĩrĩa reka rĩ angĩko mũgũnda waku reciria wĩna a lot of acid nĩ rathi kwamba ku neutralize acid rathi kwamba kuhura na ndũbatiĩ gũtukania na ĩno ĩngĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ haro wamba gũikia tondũ ĩno ĩngĩ ihana cukari ĩrerũkaga ihana glucose wamenyita kana ĩgie maĩ nĩ yathi ĩno rĩu stikaga harĩ mũmera harĩ season ya mũmera ũkoragwo nĩguo ũregucĩria tũkĩrĩkĩrĩria hihi ta tũtarĩrie hihi nĩ indo irĩkũ na irĩkũ ũngĩhota kũhanda na bataraitha ĩno na nĩ irĩkũ ũtangĩhanda nayo. Rĩu ĩno nĩ soil conditioner ndikumĩta bataraitha tondũ ona ti bataraitha nĩ soil conditioner tondũ andũ a Mwea acio nĩo namba ĩmwe andũ a mũcere andũ a Mũrang'a andũ a matunda andũ rĩu ta gũkũ rĩu tũrĩ kwa Mĩrico Nyandarua andũ a waru irakũhe 40 to 60% more yield kũrĩ kawaida ona mũcamo nĩ tofauti. Namba itũ nĩ 0722 361 763 kana 0722 887916 nĩguo.
Asante sana, na leo nashukuru sana kuweza kupatana na wewe. Haswa kazi ambao wewe uweza kufanya ni ipi? Ninaitwa John. Ni kweli? Ninafanya na Egerton University ikishikana na Kenya Climate Smart Agriculture Project. Okay. Mimi nasimamia Rumuruti Ward kuwa grass partner ya kufunza wakulima kuhusu maragwe na mimea zingine kupanda hadi kufuna. Oh. Yes. Na haswa kazi ambao umekuwa mkifanya imekuwa namna gani? Kazi ambayo tumefanya ambayo tumeanza mwaka uliopita, tumeona tumeweza kupata mazao mazuri ambayo wakulima wameweza kufuna kwa wingi. Sisi tuna advise wakulima kuwa ya kwamba kama kuna ile maji ambayo kidogo wako nayo waweze kutumia vizuri ili waweze kutumia kupanda mimea. Ni kweli. Ndio. Na wakati mnawafunza, hebu tuambie ni mbinu gani ambayo nyinyi waweza kutumia? Ni kufunza hiyo maji ambayo wako nayo kidogo watumie, na bado tuna advise watumie kitu tunaita mulching. Yes. Waweke the base of the plant isiweze kuoperate kwa haraka. Hebu tueleze nyinyi kama serikali ni vipi mmeweza kusaidia hawa wakulima? Sisi tunaweza kuadvise wakulima waweze kucontrol yale magonjwa na wadudu ambayo iko katika mashamba, kuambia ya kwamba waweze kununua zile dawa ambayo zimekubalika, na pia waweze kutumia aina za method ambayo si kutumia dawa kama crop rotation, ndio waweze kumaliza hiyo cycle ya ile dudu ama ile ugonjwa ambayo inatembea. Mimi ningependa kuwapea advice wale ambao wameshalima ama wale ambao wajalima waweze kulima, tuweze kuincrease chakula katika nchi yetu. Pia wale ambao wako naye mimea tayari kwa shamba waweze kuchunga tuweze kupata chakula. Nituguikiria tugicokereria ntugukorwo tugithie mugunda ungi umwe uria tugukorwo tugithie kuona kindu gigwitwo maembe. Guku ngwirire ngukuruta guku ngutware guku andu ano marime kiria kiramahitiria ni ndemwe.